Uyu ni mweri wa Januari. No andu aingi mena mawoni ngurani makiuga ati no ti Januari na makameta Januari. Hihi ni ng'aragu irikuo ka niki gikoragwo kuo, na nikio ndi mucii-ini munene wa Nairobi ngienda kumenya kiria gitumaga mete Januari. Januari enyewe inakuwa na njaa. Tuangalie usema ukweli, venye gazi ilikuwa December si kama venye sasa iko. Ama kama last month but one. Tuangalie Januari customers ndio chache sana wanakuja. Mweri uno ta mweri uri ungi no andu ni makoragwo mawikireire kaundu keho gakuga ni January ta kwina ng'aragu no kiria gitumaga ni kwaga gwibanga. Hihi ya Kenya ni magite na njira ya kuhota gwibanga na kiria mari nakio no aria matangihota gwibanga magakaira thirikari. Ministry of Education ilifanya mtoto wa university, mtoto wa college, mtoto wa primary, mtoto wa secondary wanarudi wote shule at the same month, you know. So unashindwa, na mzazi ni mmoja. Mzazi huyu ndio huyu ambao serikali imeua na economy. Sasa unashindwa huyu mzazi kama uko na mtoto university, uko na mtoto primary, uko na mtoto secondary na wote wanataka kurudi wiki, wanafaa kurudishwa wiki moja. Huyu mzazi ni mmoja, atafanyaje kwa watoto wote? Na wote lazima warudi na uniform, vitabu, warudi na school fees. Hakuna hata allowance ile tulikuwa tunapewa form 1 wana report February. Ilikuwa it is better. Kwa sababu mwezi moja at least unashughulikia hao wawili. Hiyo February ikikuja utapata kama umeajiriwa, kama kuna kamshahara kataingia. Uria andu magirwo gwibanga na January no ri. Yes, andu ni maragura indo ni ciana gucoka thukuru, ni uragura indo cia nyumba na ki ni wagirirwo kwamba gukorwo ina budget yo, na undu ungi tungiuga atiriri ona no urore nduka iria ciendagia indo na raithi. To nginya uthii matuka maya manene kuria urathii ugakora kindu kirendio bei maita meri mori ungiagura kindu kiu na kundu ta Kamukunji kana thoko ingi. Kuguo ringiuga ni atiriri ona tukiguraga indo icio ri ona no ugure indo imwe na wholesale. Ungikora uragura thabuni ri na ni urona he andu ngithio kurehe na discount ri nduthi ugure mathabuni maigana ona mari oraheo nginya discount na mekuhota gutwara mieri ingi iri kana mieri 3. Thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria, Akenya makonekana gũtarĩria na njĩra itiganĩte ũrĩa mweri wa Januari ũmahinyagĩrĩria. Amwe makonekana mabataro maingĩ marĩa makoragwo kuo, aingĩ makionekana kuririkana wĩgiĩ mũcara wa Dithemba, na aingĩ makonekana kuona ti mweri wa Januari ũraihaga kũrĩ mĩeri ĩngĩ. Ona ciringi ĩmwe konekana gũthingatwo na njĩra nene thĩinĩ wa mweri ũyũ. Gutire mbia nyingi kana mbia nini cia gurigiriria wibange. Mbia iria ciothe wonaga either gikigino kinini kana ona mushara ucio munini, ungihota gukorwo na mubango wa mbeca icio no uhote gukorwo gika maundu manene gukira mundu uria urarihwo mushara maita meri maku. Koguo undu ringiuga ni atiriri na kuigithia, ndukaneterere ati hindi ugakinyia ati milioni kana milioni cigana niguo kanjiria uhoro wigie kuigithia ni undu wa rucio. Anjiriria hario ri muthiaini wa mwaka muthiru wonjoria wa bururi wa rugamire gicunjĩ-inĩ kĩa 5.8 harĩ igana. Mbura nene ya mũihũro ya maĩ ĩrĩa ĩkoretwo bũrũri-inĩ matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ ĩthũkangĩtie mĩmera na arĩmi gũtara hathara. No nĩ kuuga atĩ thengia wa kũmĩrwo kĩmũhuko mweri ũyũ wa Januari, Akenya maya gukorwo na ihinda iritũ rĩa kuonjoria ona thutha wa Januari. Nĩ mate Januari ikoraga aria matebangĩte. Kameme TV njĩtagwo Wangari wa Kibaki.